Nĩ hĩndĩ ya icera thukuru-inĩ cia mũthingi kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa komicina mwerũ wa kaunti ĩyo Gargar Hindi augĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra ũthuthuria wa macini cia kĩrĩu nĩ wagacĩrithia mathomo kũrĩ arutwo a mathukuru ma kĩmũthingi. This team that you see here have been tasked to come and see how far the digital learning program has taken place in Embu County. Hindi akiuga ũthuthuria wa laptops harĩ arutwo nĩ ũkũmahotithia kũnyita maũndũ maingĩ ũndũ ũmwe na kũhũthia mĩrutanĩre irathi-inĩ. All departments of government that are supposed to ensure the program is a success have done their work. We are with me, Kenya Power, my sister here and the rest of the colleagues are from Kenya Power. They have connected power to the schools, not only this one. In fact, it is 100% connection. Ũndũ ũrĩa arutani a thukuru wa mũthingi mwena ũyũ wa Embu morĩtie thirikari kuongerera namba ya laptop ici nĩgetha arutwo mahote gũthoma matekũgerera mahinda maritũ kuona namba yao nĩ yongererekeire. It has created a lot of interest in children. When we talk of absenteeism, it is almost none, unless one is really very sick. Do you have your tablet with you there? Mathomo maya kũgerera laptops nĩ makoretwo makĩiyũkio na namba nene nĩ arutwo mwena ũyũ wa Embu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Wangeci wa Ndirangũ.